Mwiroreri wa Television ya Kameme TV nindakugeithia miarahuko ya muthenya wa muthi ni muthenya wa gatano wa kiumia giki na ngehoka ati no urathie na mbere na mihango yaku ya oro muthenya riri tukirie kuhinga kiumia giki na ithue ni tuoka hamwe na timu itu ya mohoro nigetha tukumenyithie maria turathie na mbere tugikumathagira kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya. Nie njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko ndakunyita ugeni oro ringi. Tukiambĩrĩria na marĩa tukuharĩrĩirie ni ati President Uhuru Muigai wa Kenyatta oro ũmwe na mũnyinyi wake ni marĩkĩtie gwĩkinyia mwena wa Manyani na kũrĩa Uhuru agũkorwo agĩtongoria ndundu ya minister kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma gĩbũrũri. Ndundu ĩno ningĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra riboti citiganĩte ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, tabarĩra cia kĩmĩtambo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Fotio tugukorwo tugirumanirira nayo na nitugukorwo riu tugikuhaririria wega thiini wa mohoro maitu maria marumireire the mucemanio ucio uria ugitanyitwo gukorwo ugithie na mbere umuthi. Tugithie na mbere mugomo uria urathie na mbere wa arutani a university ndurathira na ihenya. Arutani aya aria ningi maheanaga motungata ma urigitani thibitari-ini citiganite aria ni hamwe na thibitari nene wa Kenyatta riu ni moretie Vice Chancellor wa University ya Nairobi uria wekaine ta Professor Kiama kwiyeheria wabici-ini makiuga ati ni umwe wa andu aria maregete na mishara yao. Mugomo uyu wanireirwo gatatu ga kiumia giki na makiuga ati no guthie na mbere kinyanagia hingo iria makamukira marihi mao na kuria manyititwo mbaru ni ngwataniro ya ataramu a urigitani guku bururi-ini KMPDU. We are gathered here today, all the doctors of the medical school of the University of Nairobi, to report to the nation that the doctors' strike is still on. It is even biting harder than we started. We demand immediate and unconditional restatement of the clinical allowances. If Kiama does not understand what clinical allowances mean, let him come and consult these doctors. The payment of allowances to the doctors you see here is a non-negotiable. We are not going to go into any negotiations to talk about what they want to define as clinical allowances. That we shall not do. The only thing that we shall talk about is payment of those allowances. The monies were already approved. They've gone through the budgetary processes, through all approval processes in government, and availed at University of Nairobi. And University of Nairobi is the only university now that is not paying these allowances. All other universities that have medical schools, Jomo Kenyatta University, Kenyatta University, Moi University, Egerton University, Maseno University, they have all paid these allowances. Shall be no work, be it teaching, be it clinical services, be it pathology services, be it dental services offered by the University of Nairobi henceforth. Number two, that the graduating class of 2020 from the University of Nairobi under the College of Health Sciences will not graduate because the people who conduct examinations which involve clinical duties, which involve calls at night, which involve extraneous activities in offering these duties have not been paid. Wegio na tugitigana na ucio wigie arutani na oro ũndũ ũmwe na marigitari tuthie ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale na kĩama kĩa ODM Omar Boga rĩu nĩ acokirie
nĩ acokirie maratathi make ma kwamũrwo ta mũrũĩrĩri na mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩũkĩte kĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa Msambweni na kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Mũninyi wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Mombatha Ali Hassan Joho nĩwe ũtongoririe atongoria a kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ na kũrĩa meranĩire kũiyũkia ũhotani wa gĩturwa gĩkĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini gĩũkĩte. Tuko chonjo na tuko imara. Mimi nashangaa wale marehemu wa kisiasa wa Mombasa ambao tumeshawazika katika kaburi la sahau kisiasa, ati wanakuja kuleta nyef. Wanaletea nani nyef Msambweni? Msambweni tunaijua iko na wenyewe, na tunajua wenyewe ni kina Boga, na tunajua kuteleza si kuanguka. Wakati ule aliteleza, lakini kuteleza ni kwenda mbele, na wakati huno tuko rada. Watch the space. Boga amekuja kuniona mpaka nyumbani Siaya, na nakushukuru sana, na najua tutawabwaga hawa watu wa Tangatanga. Umuhimu ni kwamba Boga ni candidate wa ODM na pia ni candidate wa handshake, na hapa itakuwa ni kuonyesha Wakenya wote ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga wakishikana mkono, hakuna vita yoyote ambayo tunaweza tukashindwa. Lakini Msambweni hapa nimekuja mara nyingi, nimejua ni ngome ya ODM, na nikiona deputy party leader akiwa hapa kukiongoza hii kikosi, najua ya kwamba tutashinda na tutafaulu. Mimi nataka niwaambie siasa za hii jimbo letu la Pwani zinazigusa ndani ya roho yangu. I will not allow anyone to even imagine they can come and play with us in our region. So be it William Ruto na watu wake. In fact, he's such a coward, hata anaogopa kuja na tuma watu kwanza. Kama ni mwanaume aje hapa, akampa hapa, tumuonyeshe what we are made of. Unajua ile kitu ambacho tumeundwa, tumuonyeshe kwamba sisi hatuchezewi na sio mchezo. So usitume tu hivyo vidude hivyo vijangarika. Don't do that. If you're man enough, my friends, don't play Msambweni politics in Nairobi, in Karen there, you know, posting pictures. Come here. Tukutane mundu. Sisi tunakutime. Na mimi nataka niwaambie mimi mwenyewe, Governor Dado, Governor Kingi, Governor Samboja, Junet, Orengo, tumetafuta nyumba hapa na hao wote tunaishi hapa Msambweni sasa. Karibuni. Hapa. Full time. We shall be here full time, my friend. We are waiting for them. So waje, tuko tayari na agenda yetu sio chest thumping. Agenda yetu is to give the people of Msambweni the leadership they deserve. Aya, tukiuma cioteti kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Onjoria taũni-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na njĩra ya kũheo ngombo na iria cigũteithĩrĩria kwandandũra biacara ciao. Ũhoro ũyũ ũkĩte na nĩ thutha wa kũrugũrio gwa sako ĩmwe mwena ũcio, na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mũthoni wa Kĩere ũrĩa ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thegio muno ndirakwamukira wega kuma tauni-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia kuria muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria na onjoria aria magiukite kuonjoria tauni-inĩ ĩno ya Rumuruti o rĩrĩ ikiamuritwo gũgĩtuĩka headquarters cia kaunti ya Laikipia na gukorwo nginyitania na magĩtũtarĩria hihi nĩkĩ mokire kuruguria muthenya wa umuthi na nĩkĩ hihi magĩcagũrĩte kuruguria mũtaratara kana hihi ũndũ ũyũ kaunti-inĩ ya Laikipia na hasa tauni-inĩ ya Rumuruti. Wambĩrĩria na rĩtwa? Niĩ njĩtagwo Charity Njoroge, nĩ niĩ CEO wa Home Business. Na muthenya wa umuthi tukire kuruguria Home Biz Plaza, nĩ nyũmba yakĩtwo nĩ shareholders Home Business Sacco, na muthenya ũyũ nĩ wa mwanya mũno nĩ amu nĩ twendaga kũrehera members aitũ services hakuhĩ nao, na tũcagũrĩte Rumuruti nĩ gũkorwo twĩna branch na twĩna members makĩria ma 500 gũkũ Rumuruti, na nĩ tũrenda gũkũra tondũ twenda tũkũranĩrie na county ĩno nĩ amu nginya nĩ gũtuĩkaga office cia county government
nĩ igoka kũhingũrwo gũkũ ĩtuĩke headquarter. Koguo na ithuĩ no twende county itu ĩgĩkorwo na ithuĩ twĩ ta home business tũkoranĩrie nayo. Thengiũ mũno gũkorwo ngĩkĩaranĩria na chairman wa Home Business Plaza agĩtũtarĩria hihi kũhanda kabici kana kũhingũra branch mwena ũyũ wa Rumuruti gũgũkorwo gũgĩteithia aikari a Rumuruti na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ, marĩtwa makwa nĩ James Ngari Kamotho, na niĩ chairman wa Home Business Sacco. Home Business Sacco yambĩrĩirie 1998 a self-help group, ĩgĩcoka tũkĩmĩregister ta Sacco mwaka wa 2011 na yarĩ na members 72 nginyagia ũmũthĩ twĩna members 5,000 na 198. Home Business Sacco ũteithio ũrĩa wĩnaguo kũrĩ aikari a Rumuruti nĩ gũka kũmateithia gũkũra hamwe nao, kũmateithia ũhoro wa gũ-save na kuoya marũni, arĩmi tũmateithie kũmagũrĩra macini cia kũhũra maĩ, kũgũria ng'ombe, tũmateithie kũmagũrĩra ng'ombe, arĩa marutaga wĩra biacara ici nini tũmateithie nĩgetha tũmongerere ũteithio nĩgetha mahote gũkũra. Ingĩenda kuga Laikipia Rumuruti town tondũ nĩyo headquarter ya Laikipia county, nĩ town ĩratũrĩte landlocked, no rĩu nĩ ũndũ wa county gũka gũkũ nĩ thiĩte na mbere kĩhingũraga mawĩra na njĩra nyingĩ, na nĩkĩo tuonete wega tũke gũkũ nĩgetha tũhote kũ-invest, tũteithie andũ a gũkũ nĩgetha tũkũranie hamwe nao na nĩgetha nao maikare na matama county iria ingĩ cithiĩte ithiĩte na mbere. Na Home Business Sacco ĩteithagia mũnini, mũndũ ũngĩhota gũ-save ciringi 50 gũthiĩ na igũrũ o mũthenya na agacoka akahũrĩrwo rũni maita matatũ. Tũragũrĩra anake a nduthi, mũndũ akarĩha 20%, tukamũrĩha icio ingĩ. Wenda kũgũra property tukaruta 40%, tugakũrĩhĩra icio ingĩ nayo thiĩ na mbere ũkĩrĩhaga. Ũguo nĩkĩo gĩtũmĩte tũthure Rumuruti tondũ nĩkuo andũ marokĩra na nĩkuo twĩna andũ arĩa anini. Tena Rumuruti nĩkuo gwĩ community yothe thĩinĩ wa Kenya. All tribes are in Rumuruti na tũgakena nĩ ũndũ wa gũkũrania nao. Thengiũ mũno bona chairman, ũguo nĩguo gũgĩtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia taũni-inĩ ya Rumuruti, kũrĩa His Excellency Governor wa kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi okire na akĩhota gũkĩrugũria, akĩhota gũkĩ-launch kana gũkĩhingũra Home Business Plaza, oro ũndũ ũmwe na Kuria, arĩa othe mangĩkĩhota gũkĩũka na kũ-invest taũni-inĩ ya Rumuruti magakĩrwo no makĩhote gũka na kũhanda investment ciao taũni-inĩ. Ũguo nĩguo gwĩtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia taũni-inĩ ya Rumuruti, na ngĩcokia maro mwena waku wa studio handũ-inĩ ha mũri wakwa Bisha Francis wa wĩra, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Aya kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩu twambe tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Murang'a. Igongona harĩa kũhurũkia andũ erĩ na arĩa makuĩrĩire ngahĩha-inĩ cia kĩũteti kũrĩa mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ hingo rĩthiĩte na mbere mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Igongona rĩrĩ rĩratabanio nĩ athuri a kĩama na arĩa rĩu mehĩtĩte na kuga atĩ matikwĩrorera rĩngĩ mbeũ njĩthĩ magĩkua kumana na ndũgamano cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩrabangire na kuga atĩ na kũgũra mũgũnda na kũrĩa erĩ aya megũkorwo magĩthikwo. Igongona rĩu nĩ rĩrathiĩ na mbere mathaa-inĩ maya ũguo. Tũrĩ athuri a kĩama thio Kenya yothe handũ ya Aruma Mount Kenya twĩ gũkũ nĩgetha tũcakae na ciana icio. Ngona rĩrĩ rĩnyitĩtwo nĩ mabishofu nĩo me mwena witũ na nĩ ũkũmona. Ũguo ithuĩ tũtirĩ na siasa, tũtirĩ na kĩ, no tũracokia makinya na thutha tũgacakaya na family ici cierĩ na tũkoiga never again atĩ mwana ndagakua nĩ ũndũ wa siasa. Tarĩu niĩ ndĩna kĩeha mũno onakĩo kĩratũmire njĩkĩre nguo ĩno nĩ kuona mwanake ũgwĩtwo Chris na Mbothu niĩ ndimoĩ, no nĩ ndaiguire kĩeha mũno ndaigua atĩ nĩ makua na makwĩra ũteti-inĩ. Rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩ kũ twerekeire.
Akenya nĩ moritio gũthingata na kwaranageria ta njĩra ya kũnina ndũgamano na kũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Karanja wa Kĩbico igwa icera rĩa gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, na ũrĩa ningĩ ũhinyĩrĩirie atĩ nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio mũnene ũgai-inĩ wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ na arĩa mararĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, makĩũria Akenya kwaga gũtahwo nĩ mĩario ĩtarĩ na ciĩko. Kila mwezi sisi tulikuwa tunatumia 10 million Kenya shillings ya kununulia police station ndio waende wakakimbizana na watu. Na nataka tusianze kusahau. Juu saa zingine tunakaa tunaanza kusahau. Tunaanza kusahau juu ya ile kitu inaitagwa convenience. Ile kitu ya maana kwetu na inafaa ikuwe ya maana. Ni vipi sisi tutajenga institutions zenye hata tukikaa miaka 50, hiyo institution inahakikisha mtoto wako atakuwa na elimu, mtoto wako ako na future, inahakikisha wewe ukienda kulima miraa, ukienda kulima kahawa, ukienda kulima majani, iko protected na institution. Na ni lazima sisi wenyewe juu tuko karibu msimu ile inaambiwa discussion. Let's introduce discussion. Ni lazima tuanze na discussion yenye iko na maana kwetu. Na hiyo discussion ni discussion yenye inaangalia vijana wetu. Vijana wetu ni nini tutawafanyia ndio hata akikaa hivi wale hata wako kwa miguu hatujazaa wako na future yenye iko secured, not because of whims of people but because institutions protect them. For us to go forward, we need to work together as a team. Mpaka tuwe tunaketi chini, tunajua shida zetu ziko upande gani. Mpaka tuulizane maswali kuanzia wa governor, mama county, MPs na MCAs na all the stakeholders wote, ndio tuweze kupeleka Tharaka Nithi county mbele. Hakuna watu watatoka mahali pengine any other county kuja tukutengenezea sisi Tharaka Nithi county. Ni sisi viongozi, na kama mmoja atakuwa anaenda kando hii, mwingine kando ile nyingine. Na rĩu mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩikara gĩthaka-inĩ mwena wa Nderi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ahonoketio nĩ andũ a wendi mwega na gũtwarwo thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe wa andũ akũrũ gũkũ mwena wa Nairobi mwena wa Kariuki. Korombe Koroi aritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre wake na ũnĩ thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa acemanirie naguo na gũcũngĩrĩria we nginyagia kũhamũrwo nyũmba-inĩ ĩrĩa aikaraga, na ũguo akĩona wega no athire gũikara thĩinĩ wa gĩthaka kĩu kĩa Nderi. Haya, muvalishe. Mvalishe nguo sasa. Maziwa niweke. Leta maziwa niweke. Nilikuwa nakaa hapa karibu factory na sina kazi. Wakati hiyo mama alikuwa analipanga nyumba. Wakati kazi hakuna, akatoa mimi kwa hiyo nyumba. Tunasema wewe enda kama hakuna pesa kulipa nyumba. Sasa kutoka hapo nikakuja hapo karibu Kari, nilikuta matibabu kwake. Iko na shida. Niliamua kukaa mzito. Kwa hiyo mzee yuko hapo na mimi sina nguvu nyingine aweze kufanya kazi. Wakati Mkenya mwenzako unamuona ako na shida, usimwangalie kama ni kabila lako ama si kabila lako, maana sisi wote ni wa Kenya. Na ukiangalia rais wa nchi hii anajaribu sana kumaliza kusikue na ukabila, ili sisi wote tukae kama wa Kenya na tukue tunapendana. Ukiangalia mzee wetu hapa anasema alikuja hapa katika wakati wa era za Kenyatta. Na ukiangalia miaka hizo ni miaka gani sisi wenyewe hatukuwa tumezaliwa. Na kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba hata serikali yenyewe kunao pesa ambapo zinawekwa za wazee
na ambapo ni pesa ambaye wazee fulani wakifika kiwango gani, maana huu ni mmoja kwa wengine wengi ambapo wako pahali na wako na mashida. Twa muruta mutitu ndaikarire muno ndonire andu itura ria kwa andu awendi mwega tukenda uria merutira kumuteithia tugacokia ngatho na tukuiga ukuru-ini wao matikanari thina na twitura ria ndini twacokia ngatho na tuiga Ngai athi na mbere na kumarathi ithuĩ mwĩhoko witũ nĩ tũramenya mũthuri ũyũ twamuneana moko-inĩ mega nĩ egũthi gũikara wega nĩ egũthi kũrorwo gũkorwo agĩtĩkĩrwo kĩa nĩ ekuona ũrigitani mwega makĩria nginya guoko kũu nĩ ekũgĩa na afya njega tugacokia ngatho nĩgetha ahona na maũndũ mau mothe marĩkĩrĩra tukamũnengera family yao na tũmũtware no ta baba-rĩ hĩndĩ warĩ mũtitũ rĩ he maũndũ agereire homosexual ithuruna nĩ njũru no yũrage mũthuri tondũ no athire nĩ mũrĩa kũhana thikũ ici gũtirĩ arũme atĩ kana mũtumia gũtukĩrĩrwo gũtirĩ ngero ũtangĩgerwo githĩ mũtiũĩ na mũthuri ũcio tũgakĩmũhoera nĩ egũkorwo agĩteithĩka. Mweri wa 10 nĩguo thĩ yothe ĩkũngũagĩra mũrimũ wa kansa ya nyondo na hamwe na kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ona kũhana oro ũguo rĩu gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a atumia a kanitha wa Gatoreki rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ na njĩra ya gũthingatithia atumia gũkorwo makĩyumĩria na gũthimwo mũrimũ ũyũ wa kansa ya nyondo. Wambui wa Maina na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Christ the King Gatura mwena wa Kariara gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa atumia a CWA marethagathaga kwamũrwo na to gũcemania tu ĩndĩ marĩ mathomo-inĩ matiganĩte marĩa maraterefoni ũmwe wao ndagĩtarĩ Catherine Waithaka ũrĩa ũmahete gĩthomo kĩa maũndũ matiganĩte kuma ũbacĩrĩri wa mĩciĩ yao kwĩhinga na kũhoyagĩra bũrũri rĩrĩa kwagĩa na ihuhũkanio oro ũndũ ũmwe na kũbacĩrĩra ũgima wao wa mwĩrĩ makĩria mweri-inĩ ũyũ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũrimũ kĩmiri wa kansa ya nyondo. Gĩthomo gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ kanitha wa Gatoreki wa Gatura na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Kimani Mombi Foundation kũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthingatithia mũingĩ maũndũ marĩa mangĩteithĩka namo ta ũrĩa mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩu Anthony Kimani wa Mombi aratarĩria akĩhinyĩrĩria atumia kwĩyumĩria na gũthũrimwo mũrimũ wa kansa makĩria ya nyondo. Mathomithio maũndũ maingĩ mũno na mamwe mamo nĩ ũhoro wa kwĩgitĩra maũndũ ta ma mĩrimũ. Na noguo tũrathiĩ na mbere na kũgweta na mahinda maya encourage atumia aitũ metĩkĩre kumĩra mweri-inĩ ũyũ wa October tondũ ũyũ nĩ mweri wa breast cancer month. Fatĩrĩ Gĩtonga na Fatĩrĩ Mũrĩithi nĩ mathingatĩte atumia bata wa kwĩmenyaga o gatene kana marĩ na kansa cia nyondo kũrĩa mahoete thirikari gũkuhĩrĩria ithimi icio matũra-inĩ amu mũrimũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ atumia makĩria rĩrĩa wamenyeka ũrĩkĩtie gũtamba mũno mĩĩrĩ-inĩ yao. Ũkĩririkana na mweri wa 10 nĩ mweri wa breast cancer koguo nĩ wega atumia makaririkanaga ona gũthiĩ check up na check up nĩ ĩteithagia mũno o ta ũrĩa mũndũ athiaga thĩinĩ wa supermarket ũgũthiaga no ndũrĩ kĩndũ kũgũraga no wainũka na kĩondo kĩiyũrĩte. Atumia onao nĩ mahinyĩrĩirie aruna ao kwĩyumĩria na gũthimwo mũrimũ ũcio makĩũria thibitarĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũteithĩrĩria atumia na ũtungata ũcio hatarĩ marĩhi amu atumia aingĩ nĩ maremagĩrĩrwo gũthiĩ gũthũrimwo nĩ ũndũ wa marĩhi ma igũrũ. Tũkorwo tũkĩonia atumia acio hanini ũhoro ũcio wa gũthimwo ithuĩ atumia aya nene na njuge ũhoro ũcio wa gũkorwo tũgĩthimwo nĩ ũhoro wa bata mũno no rĩmwe nĩ tũremwo nĩ gũthiĩ gũthimwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrĩhio marĩhi ma goro mũno. Cervical cancer nĩ ĩrĩhagio goro mũno tondũ thiĩte gũthimwo nĩ more than 1500. Gũkĩrĩ ũguo Kimani wa Mombi nĩ ahoete thirikari gwĩkĩra hinya mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ wa UHC nĩguo kandi ici ikarũgamĩrĩra atumia rĩrĩa mathiĩ gũthũrimwo oho akĩhinyĩrĩria atumia bata wa kwĩyandĩkithia kandi cia marĩhi ma thibitarĩ ma NHIF. Atumia metĩkĩre kumĩra meyandĩkithie na kandi cia NHIF nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtuĩka nĩ wĩna ũndũ ũrabatara gũtritwo ũgatritagwo ũndũ ũtarĩ na goro na akorwo nĩ contribution ya NHIF ĩkorwo mbeca nini mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina. Riboti ya Wambui kuma harĩ riboti rĩu tũmũrĩkia riboti ĩngĩ na nĩ atĩ
Aikari a taoni ya Gitengera kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera na ũũ nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria taoni-inĩ ĩno kũnyitana na gwaka mũtaro wa maĩ ma gĩko na marĩa makoretwo marĩ gĩtango kĩnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gĩkundi gĩkĩ kĩa onjoria aya na kĩrĩa kĩtaga EPZ Neighboring Community kĩhothanĩtie mũigana wa ciringi ngenenge mirioni 45 nĩguo gwaka mũtaro ũyũ na ũrĩa ũtũgĩrĩtio na gũkorwo nĩ ũgũteithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Mwena-inĩ wake gavana wa Kajiado Joseph Olelenku nĩ aranĩire kũhũra njeki mũbango ũyũ na mirioni ingĩ 20 nĩguo kwandandũra mũbango ũyũ nginyagia matũra-inĩ mangĩ marĩa marigicĩirie. Tweciririe tumite oguo tondu turi neighbors a EPZA na ni twendaga matuteithiririe kwanza gwoka connection tondu oni makoretwo mena sewer line na kuma 2014 tugiciria turi andu anini no tunyitane na tugerie kuunganisha watu na tumaririe niguo tuone kana no tuhote kuona mbeca cia gwaka muradi uyu. Ni twathire kuri andu na uria andu maigua kwanza handu hararutwo mbeca ni maigua hena hinya ni undu kwanza wa corruption iria koretwo kuo, no ni tuomiriirie andu na andu magitwitikia tugithura kamiti tukiregister na tukianjiriria uhoro wa gucaria mbeca kahora kahora kuma kwi members aitu. This is a project that has been in the works from the year 2014, but due to the delays by government, delays on approval, this project could not take off as earlier planned. I am happy that through the facilitation of my government that this project is now one line is complete. And I want to encourage this business community and assure them of the support of my government. In addition, we will as a county government do a sewer line in this Kitengela so that we are able to address the plight of the business community, which time and again have suffered huge losses because of poor drainage. So the county government is going to invest to the excess of 20 million to set up the main trunk line in the town, while the same business community will also do an additional line to alleviate this suffering. Cio etagwo Lenku nĩ gavana wa Kuria kaunti ya Kajiado no gũtũtirĩhĩra mohoro gĩtaũ mathaa-inĩ maya. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tuma na wagaki wa Muthoni na niĩ njĩtagwo Gichimu no nĩ tũgũcemania rĩngĩ wona ciehanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Coka mĩhango-inĩ yaku wangĩkorwo nĩ kũhurũka ũhurũkĩte kenerera tabarĩra iria cirũmĩrĩire cia Kameme TV. Ya na mũthenya mwega.